andu amathioya Murang'a yothe handu mwaruma ni ndimwendete nie Liz na ni ndamugeithia muno njoke njuge no ageithio ni Mugo wa Bidan Mugo wa Bidan ndamumenya Mugo wa Bidan ni murata waku na muthuri wetagwo Thiga wa Mununga cio ndamumenya manjira ugikinya ugo utugeithie na njuge kwina family ngenda tu ojetikirie Jeff na ndagika imwe tumahe pole kwina family ya kuria gwitu Maragwa haria Gikomora mararusire andu atatu a family imwe mwanake urendaga kuhikania marathiete kuga ni marahikania ni kuruta kana ni kuoya kairetu kao kuria Meru magicoka marakwa ithe na mwana na baba wao munini pole sana ndukana mukuruka ni munini but two brothers and a son and mararikirie kugurukio na niko ndirahurukagia pastor umwe Reverend umwe mwanake muthuri umwe arari Reverend haria Maragwa sama kaundu karari na ndeto yake ha muno ndi mere poleni sana andu Gikomora na andu Maragwa gabi twathi na mbena kumuika wega na bishop witu mundu gwitwo Kihato turacokirie ngatho kiugo kiu gitigatuma na tukwendete kuma kurekeria-ini riu ithu andu a Murang'a ri tutikirathimĩtwo na mbura fiu na maundu maingi muno ndakwira Murang'a etwikite ni bedroom ni ndimwira Murang'a ni bedroom ya maundu maingi mukaga gwitikia na he kindu kioneka Murang'a ungiona mundu ona ndaratiriria wiki igiri ni acokire Murang'a andu mageririe kwandikirwo novo ya Gikuyu mataurirwo andu mageririe kwa Murang'a gwiciria twina maundu manene na gwiciria uthaka wa Murang'a woingi wa Murang'a wega wa andu a Murang'a niguo ratengeranio naguo no mundu twakihete wega agicoka akiona kairetu kega agicoka agithia kinyarira kairetu ungikiona kairetu ugire ucoke othi unyarire ndugecirie ndio no ucoke gwitu tukuhe kairetu kangi ni tukuwi na ni tuyu uri andu manyariraga ciana citu koguo ungioka kairetu ga family itu nyarire tutingikuhe kangi tuticenjanagia tuiretu andu a Murang'a very good tugucoka hau oro riu tondu governor wa Murang'a ni aruta ndumiriri ndagika itari kunene ni na press conference na neuga we ndakarugama na kiama kia UDA no ne gukorwo full member wa kiama kiu nya ndagika ya mwisho na acoka auga we na acoka auga atiriri by the way ukorwo we muthuri na UDA na mo wandu ria mahuraga UDA acoka auga atiriri we ndekuheo pressure ni mundu ati Murang'a ageni macera kou akerwo athia kamainire nituguka hau nigetha mutwire hihi what you think no riu hari na ndumiriri atumirwo haha na iretwo hi Jeff mtoto wangu atakufia Murang'a level 5 hospital aliadmitiwa jana saa 8 hadi saa hii hajapata matibabu ucio ni shabiki wa Inoro witagwo Ndirango wa Famco mwana wake ario kurane njue ni Ndirango wa Famco ni wako ni thagana riu kana gake geku Murang'a level 5 hospital donetwo ni ndagitari donetwo kuma tha ira tha 8 riu ino SMS ino message hana ndiramenya riu nyimutikira andu a Murang'a inyuothe riu gwenda kwira Jeff ni ndona message iyo ungihura tuthimu ni njue ndungiaga ura thimu igiri ithatu kamera andu aya itu macoketie no twende tumenya no wega kumenya uria njui ni ati Murang'a urigitani witu ni turahotire ku extend urigitani witu ona raini iri rakoretwo iho riu ni thiete thirathirete gutangigikorwo kwina thina ungi no ni wega mundu ku report na gukiuga ni tukurora ndeto iyo but Jeff ujitikirie kindly ugima wa mwiri kuringana na nie Joshua uria ndui na ndiciragia ni ati thibitari ti miako ti buildings thibitari mundu ageirwo murwaru aingira hau akore ndagitari acoke akore dawa ona angikora athirunguru wa mwembe na niho ndagitari aikarite na niho hena dawa agirirwo auge auma thibitari niguo thibitari citu governor ni akoretwo akigeria muno no tumuhe kongole no tumire ni ageretie but hena gathina ati mbeca iria ciukaga county na wathondeka thibitari ta ya Murang'a woka ha Kabati aria Makenji wathi kirwara wathondeka andu agaturu ni makuringa kirwara andu akuma Kiambu amwe ni moka kinya wakoranio me haria marathondekerwo haria Makenji ucio no aigua rithagana ni andu akirinyaga moka mwena wa Murang'a nie thina wakwa Jeff na no ko tuti turaingira siasa uria siasa irathi ujitikirie kuri andu twaheire wira na no tukiuga president wake nito murituheire
kuri andu angĩ nao maremetwo nĩ wĩra na rĩu macokete magoka makaingĩra ciama iria ironeka irĩ popular kana mũrengo ũrĩa popular magĩciria nĩ tũkũriganĩrwo nĩ maremetwo nĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa gavana Irũngũ wa Kang'ata arĩ senator gwĩ kĩndũ acukumaga mũno kĩarĩ kĩa one man one vote one shilling yes na agĩcukuma mũno kinya kaunti ciongererwo mbeca ndĩrehuria atĩrĩrĩ senator itũ akĩrĩ marĩ kaunti ciothe rĩ mathire makĩriganĩrwo atĩ kwaĩ na maseneta macukumaga one man one vote one shilling gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩwe arĩ mũhari wa mbere kũhũrana na ũhoro ũcio kana gũtindĩka Irũngũ wa Kang'ata arĩ senator nĩ atindĩkaga senator ta Kiambu agĩtũra akĩraitũ wa Mũrungi Ephraim Maina mwatũraga mũhostaga tamuthikagĩrĩria nĩ macukumaga kaunti citũ ciongererwo mbeca senator ĩrĩa twĩna otha ici rĩ wĩra wao no weekend gũthi kũina wa Munyoro na one term na nĩ mona ithuĩ nĩkuo tũrakiuga mũndũ ũremetwo nĩ wĩra akĩinũke no matikariganĩrwo mena wĩra wa gũtetera kaunti citũ ciongererwo mbeca korwo kaunti ya Murang'a nĩ yongereirwo mbeca kũringana na ũingĩ ũrĩa wĩkuo andũ arĩa marathiĩ mathibitarĩ kũngĩrĩ na mbeca cia kũigana ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Murang'a ũcio nĩ mwega nĩ arahota gũkwandĩkĩra message na ũkahota kũmĩthoma tũhũragĩrwo thimũ ũgathiĩ hau raini-inĩ ũgakora raini harĩa ĩkinyĩte ona ũkĩendaga gũteithia mũndũ waku ũrambindwo ũrũge andũ ta igana rĩmwe tondũ waki kaunti ndĩ na mbeca njiganu cia kwandĩka kinya mandagĩtarĩ ũguo andũ maingĩha na ndagĩtarĩ no ũrĩ ũmwe ndagĩtarĩ ũmwe ndangĩona andũ 1000 mũthenya so it's a challenge to us the senators mũkiuga wa nĩtamu mũririkane twarĩ na ũndũ twetagia warĩ wa one man one vote one shilling rĩu rĩ ũhoro wa kwĩna pressure na ndiramenya kana ũrũgamĩirio hara warũgamĩra nĩ nyonaga kawathamire thirikari nĩ mũnene ndatigĩte wĩ thĩinĩ wa broad based tondũ warĩ wa kũrĩa Azimio gavana Kang'ata nĩ aria na ndũmĩrĩri yake ĩrauga wende ndakarũgama na UDA 2027 na arauga wende kũhũrwo pressure nĩgetha anyite thirikari mbaru no akĩigua Murang'a matiraga mũgeni mwe wiki ĩno wiki ĩngĩ na ndeci nguonaga president akiuga atĩ nĩ amahete 1.8 billion ya gwaka iharo na nĩ ararĩ kuo last week na aragĩceraceraga kũu hihi mũrũgamo ũcio hihi nĩ tũkuona tũgĩthiĩ na tũtigĩtie mĩeri ta 14 kana mĩeri 17 wa mbere nyambe njokie kĩũria kĩu kĩa ũhoro wa broad based rĩrĩa njĩrĩga haha Jeff nĩ ndakwĩrire ithuĩ twatigirwo nĩ mũthee Baba Raila thĩinĩ wa broad based no mũthee onake ndakĩmenyaga tondũ gĩkuũ nĩ kĩhithĩtwo harĩ andũ koguo tondũ nĩwe wagĩthakaga na mĩbira yothe moko-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmenya na hau mbere athakaga agathaka kandi ĩrĩkũ koguo tuwe nginya harĩa atũtigĩire no gũtirĩ mũndũ ũngiuga wega atĩ nĩ amenyaga na hau mbere harĩa abangaga ũrĩa gũgũthiĩ however rĩrĩa kũrakinyire ithuĩ nĩ tũratindĩka njari hakwa nĩ tũratindĩka maũndũ ma thirikari na kũu twatwarirwo kwa broad based no ũndũ ũmwe baba atekaga ona kana nĩ mũrarĩanĩra metha ĩmwe ndangĩtĩkĩra ũhinyĩrĩrie mũndũ hau nĩ akwamba ringe metha kana kũhĩtana akwa nĩ kũhĩtana no gwakinya kũhinyĩrĩria haswa mũndũ wa thĩ hau mothe mũtingĩanyitanĩire na gĩkomba ringĩ nĩ honderauga gũkuaga mũndũ ũrĩa wa thĩ kabisa murara hoi horo iporoi ũrĩa mothe metagwo hau niho gĩkomba marikĩire koguo nĩ ndamenyaga na rĩrĩa ndarĩrire ũtukũ mũgima ndarĩraga ngiuga korwo mũthee auma ho ũmũthĩ nĩ kũngĩate kĩngĩumana ũmũthĩ ndangĩetĩkĩrire mũthee ndangĩetĩkĩrire andũ acio agĩkomba mahũrĩrwo one of the reasons ĩrĩa ĩratũma menye ũguo nĩ tondũ niĩ mwenyewe angĩrire gĩkomba nigetha tuthiĩ tukaform Azimio niĩ mwenyewe angĩrire gĩkomba koguo rĩ nĩ oya atĩ gĩkomba no kiume nginya atongoria koguo ũndũ ũcio nĩ njũĩ ndwathire wega na nĩ rĩu ngĩgĩcoka na kamwira kũhũrwo rĩ nĩ twakĩrĩtwo fununu hapa kule na Jeff nĩ ndetire atongoria arĩa othe ingĩamenyire mangĩahotire kwarĩrĩria thirikari emere andũ acio abai mutigane nao kuri mawira mangĩ maingĩ mũno ma kũrutwo mũgĩga ĩkinywa hau hagĩkomba gwaka thoko na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ ho bũrũri-inĩ na andũ nĩ marahota gwĩthũkũmĩra na gũtirĩ mũndũ ũraraga gĩkomba ndoro-inĩ ĩyo ona mũrĩmi ithe ndathũkũmaga ndoro-inĩ gũtirĩ na thĩna wa ndoro nĩyo irio so gũtirĩ mũndũ arĩ na thĩna ũcio however gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wetĩkirire gũtwarĩrĩria gũtikahũrwo andũ othe magĩkira akĩrĩma na kũrĩa kũngĩ othe magĩkira
koguo riria kwahurirwo ri ru ni twagitirie aria angi mangigitwiteka aria matari na matangiarugamirie na hau my friend Joshua rari uhoro wa senator nie ni ngukosoa umuthi senator uri wa Nairobi tondu niwe senator umuthi yes na maundu macio marekagwo ni county government na niwe urakirugamirira maundu ma mwananchi umuthi yes uri uraririra Nairobi nie ndiaiguire senator Sifuna akiaririria andu agikomba yes mundu ria watwetekire ni mundu gwitwo Babu Owino ugi watwetekire ni Kalonzo Musyoka na magiuka na Rigathi wa Gachagua na atongoria angi no Sifuna tondu niwe uhetwo wira kikatiba wakwaririria andu a Nairobi ucio tutia muiguire koguo ona agithiaga na bururi na kuria kungi guothe akiruta mawira maria ma kioneki kiria ena kio gya 2027 kuri wira uria ahetwo thaici ucio onaguo ndagatiganirie arutire o hamwe naguo yes uguo ndamwitiki na ndigwite kaundu kau na gakamakia muno hindi ndaiguire atiri na nikuigwa ndaiguire ndio na nitugakorwo nake Tuesday ati hindi iria Nairobi irorio ciuria ri ndonekaga senator ndonekaga ni athiaga uguo kahora kiriyo uguo akora governor oka senate ri ugatwika ndonekaga kwanza nie nyambe njoke hau ha Mugikuyu kidogo tu tondu Mugikuyu hari kaundu karathi na mbere haha ate ni arethwo muno tondu niwe wina kura nyingi Nairobi yes koguo andu aingi ni magutwika arata itu thaici no agikwo mundu ndangikwaririria kana etike mbu yaku ri urata ucio ukiri na wega uriku atiri koguo ni tukwendo ona ithu turore arata aria turanyitanira nao aria marenda kura citu nigetha maringe na ni twanona uguo to ni tukionete maringa ri tikuga ati makinya hau niho marikaga atia na ndeto icio ni ciaririo muno haswa riria gikomba kirahuragwo na tukatigwo na kiuria kiu ati andu meragwo atiriri inyu muranyitanira na Gikuyu na nio turatunya indo nigetha tumunengere koguo ni tukwiyuria kiuria kiu kana no kio onake maybe agikirire tondu turagitunyo cikineo o andu wao I mean kiuria kiu Mugikuyu kwendo agaikara kiroraga murata wa hakuhi kaba twiragwo ati cire mucitirio kabi kaba tutunywo ni andu aitu undu ucio wina ruo ndiamenya uri ngihota gutariria but ni hari undu ngigwenda kugweta wa Murang'a kundu ungiona gugitindwo gugithiagwo ri hari dariri na tondu andu ni matwirire they are consumers of raw intelligence ithe no makatwiyuria ati rikareke giki marona kabere kiri Murang'a twanjie kuona ona ithwe hari kaundu kari Murang'a na kaundu kau gatiri Kiambu no kana korwo Kiambu gatiri Nyeri no kana korwo Nyeri na gwiciria ni hindi karathi Murang'a na gwiciria ni kio riu maundu mahano we niki kurathi Murang'a kwanyu kondu kuratwika nikuo president no ririkane nigetha bara ikambiriria ya William ri hindi athiite Keno muthenya wake wa mbere kuhurirwo kanitha gwikwa ndoigana gwikwa ndweri niki kurathi Murang'a tatu he ihoro nie ndi Joshua nigetha my sister Mheshimiwa Liz agiokia akigwete ni ati mundu wothe urarora bururi murutire wa wira na ni ukwaritie uhoro wa kiama na mundu na wauga governor arekeria statement auga guikara rio mumemba wa UDA kinya haria akaugira Murang'a nikuo kuonekete ati ti kiama kirutaga wira ni andu marutaga wira andu marakaritio ni atongoria mathurire taru for example Murang'a twathurire the 6 ballots MCA taru wa Kenyona wa UDA MP wao wa UDA women rep wa UDA senator governor na president no governor agakenia andu itirwa ingi ikarakaria andu awakia makiu woka kiharu ndindenyo agatongoria Kenya yothe agakorwo kinya togo criticize thirikari araheana kinya formula ya uria maundu mangikwo so Murang'a ni onanetie ati uruti wa wira ni na bemwe na tole Jeff ngikona kairetu ndwe anakene makwa makimenya kairetu ga gukambiriria kuruta metagwo tuthetha ndugu riu andu aria maikagia maithera maramenya Murang'a he muhiki uraruta tuthetha ndugu na matuiria muno makona ni tari kiharo riu ni marenda guikara matakwenda kuhitania na andu a kiharo na no kio wonire
taru mheshimiwa Rigathi wa Gachagua angicera Kiharu ni ageragia muno matikorogo makiura makikaniria miario na Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro nowe wana hitha Rigathi wa Gachagua gwake mucii hindi Rigathi wa Gachagua teng'ario ona ni akonfessete ati atigaga thimu Kareni agathi mucii kwa Ndindi Nyoro agaikara kuo so ithuĩ twana hitha Murang'a twana korwo twi riuriro ria ruriri namba 2 hindi akuraceretwo Murang'a icera ria phase 1 ri he murato minister wathire kuga ana no ende kwira Ndindi Nyoro acoke thirikari-ini erirwo ni andu aca mwana witu ndagucoka ku thirikari the government na no hambe yurie atiriri andu aya niwo metire mena t-shirt cia kiama giaku na ni umarihite uguo magirwo gukena hindi ro rera mundu ungi oke na kiama join no ayo gwitete ni marakwira ucio ndagoke na guku tondu ni turona ni kuona murona tuthetha ndugu twake ni twaumira na murenda gukoya mugathukangie na mugecimu alisi ni akwirire ungikorwo si story waku mukuru ni athiri agithukirio kundu karia kanini mutingikaneana ku uguo angikorwo Murang'a twina nyarari ironeka kiria tuwi na ni ndi Joshua Joy na acio andu ndagweta ni arata akwa iruko kangata ni murata wakwa Ndindi no ni murata wakwa ni ati gwika barabara tutangigera tondu tutingicoka barabara iria Wanjiku araririra no mundu ungi wothe akiri na kihoto gia guka Murang'a na kwaria maundu maria areka tondu kwina maundu maria atongoria mareka no kwina maria meritwo ni Wanjiku meke uguo kira mutongoria othe agirwo kwa kiurio tiriri ndireka ri niguo nderetwo njike taru hala makenji hena project ya almost 1 billion ya waki wa nyumba no kigerera hau ni ukumiona no mbembe citu iromeire mugunda kimera kira kia last ya October o nyumba iakagwo riu kiuria kiari atiriri billion imwe yagirwo guthi yongerere damu kuria Kandara rugongoi nigetha tugiye na mai ma kuri mai kana kwagirwo gwakwo nyumba ciuria icio nicio riu ciroka gwikwo atia na niko gwite ndambiria kuga atiriri tutigetikire Wanjiku kuhuthirirwo mwathani kana muteti wothe taruthi ya mathiko akora MC mako mari 10 othe ni ahonoku mwathani agoco MP oko ni 10 mwathani agoco ti ngeithi ni mundu urenda gukwihithira ni ta Jeff uri thia kuruta biacara mundu akwa ni ndinge gutunya Jeff ndi muhonoku na ngwira go ngakaigwa mundu augo uguo ura na maguru mukorocio arenda kwihitha witikio-ini ona muteti uramba kuga mwathani agoco atakugeithitio wairwo ambe umirie ucio ti mundu mwega so Murang'a ina kau ina muhiki mwega uroneka utiteini wa wira wathi Kiharu na governor na kinya atongoria ta Harris Murang'a gutirwagwo so kau niko karatema Murang'a njata yayo ya batire urutini wa wira Liz ni wedu ukire by the way ukoragwo thirikari na nduri thirikari tondu wagithuritwo na UDA na riu ukoragwo kiama-ini kia DCP murega kuga mutikwenda giturwa niki mwitie fresh mandate uge riu ni nda resign ndaragwa mana DCP angikora andu aria turutagira andu aria matuheire kura manifesto area ni area MCA twanyitanite na governor Irungu wa Kang'ata area ndathire ngimenderia ngimera ni ngamahe uhoro wa githomo ndi maheaga basari ni ngeretie gwaka barabara ni ndi makeire darasa ni ndi makeire thibitari ni ndi mathondekeire na tukanyitanira uhoro wa iria ndi maundu maria ndamerire na ni monaga ngika and so what happens ni ati ona tungikorwo ni ndi kiama-ini kia UDA ithue manifesto itu ni still iraruta wira kuringana na ire twari nayo thini wa county twari na manifesto itu ya county tugacoka tukanyitithania na the national government iyo ya national government niyo yaregire kuruta wira na koguo ngeigwa project iria ciari cia national government ciokaga ci emerge na county government icio nicio twatereire mbao na tugiuka tugitengerwo tukirirwo tukiinirwo tugiuka tugitwo tugitaririo na gutire kindu kithia na mbere hindi iria nie ngwira Jeff na ngucokera na nginya riria thi igakunjwo nie twaumanirwo nao okuraga ciana citu no makiremwo ni bara na matuhe thayo ona no magioke mambiriria project na mauge ni cia kirema but mundu uyu woka mwirira maundu mau mothe mwisho atumiriria ciana citu na micinga na tondu it is in record augire akumahurira micinga nginya mahugirire maguru nie ndi victim wa ciana iria ciathikirwo iria cioragirwo ni thirikari Kinyona ndionire mundu wa thirikari ona umwe wokire macakaya kana mathiko mau ma ciana icio mwana umwaragiirwo haria Mwiki ucio ngiorairwo Githurai na ngwire ndionire mundu wa thirikari o ya UDA wokire kuga number 2
ũngĩcũthĩrĩria wone thĩinĩ wa thirikari ya Murang'a County maũndũ marĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ ma o mathire magĩthondeka makĩeheria NHIF makĩmĩtwara SHA na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF rĩ mũndũ rĩ ũrĩa twarĩhaga 500 na mũndũ wakoraga atĩrĩrĩ nĩ ahota kũrĩha mĩeri 2 no nĩ arathiĩ ageka atĩa agathondekwo no ũmũthĩ ũyũ rĩ SHA rĩ in most cases ũrerwo wambe ũrĩhe kĩ mwaka mũgima ũrĩhe mwaka mũgima mbere na warĩha immediately thaa icio ĩgagũteithia no ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tangĩhotire gũkorwo na mbeca cia mwaka mũgima rĩ gũtingiuma no ndũ manifesto itũ yaugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũgũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno mama mboga mũndũ wa nduthi mũndũ ũrĩa wĩ muhatĩrĩrĩku mũno mũndũ ũcio tangĩona 5,000 kana 6 inyitanĩte rĩ angĩkorwo nĩ agũthiĩte ibuti rĩa macani kana kũrĩmia rĩ kana kahũa-inĩ rĩ kana harĩa tindaga rĩ akorwo na 1,000 rĩ arĩhe SHA rĩ athiĩ na mbere na kũrĩhaga tũnini rĩ wakĩmũima ũrigitani na nĩwe waugire woka gũteithia rĩu kĩrĩa kĩratũma wone ithuĩ tutire mũndũ ũngĩtugĩrĩria thĩinĩ wa Murang'a County ona twĩ opposition na tuthuritwo na kĩama kĩu tondũ ithuĩ rĩrĩa tuonire nginya thirikari nĩ yaremwo nĩ ũhoro wa SHA ithuĩ nĩ twakamire app na insurance itũ ĩtagwo Kang'ata Care na ithuĩ tũrĩhagĩra andũ aitũ SHA mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku mũno na tũtikoraga atĩ MCA nĩwe wathi kana governor gũthura maumĩraga tukauga andũ arĩa me mĩrimũ ĩrĩa mathiaga thibitarĩ o mweri rona mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo chronic disease nĩ tũkoragwo tũmakĩtĩire na tũgatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ ahota kuona ũrigitani no tũkorwo tũtarĩ igana kwa igana but I thank God tondũ no tũkorwo 95% ya ũhoro wa health nĩ tũgeretie tiga nĩ case ĩyo wa gwetera haha na no ũgĩkore nĩ tũrekire interview tuongerere mandagĩtarĩ aitũ kũrĩa thĩinĩ wa county but case ya mũrwaru gũthiĩte kuma hoya kaga gũthondekwo nginya ũmũthĩ that is a big mistake na ndigwĩciria ĩyo no ĩhusiane na ũhoro wa insurance itũ rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ kũu na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tondũ ithuĩ nĩ twaheanire manifesto itũ na tũramĩrutithia wĩra na ithuĩ niĩ ona ndiehithaga niĩ ndĩ wa DCP negere jesto igiuga 001 na ndirĩ na guoya tondũ kũrĩa nĩguo ndakwĩra nĩ mũhiki mũthaka no aroka gũtongererio ithuĩ wa mbere Jeff he kĩama kana hatarĩ kĩu kĩa UDA ithuĩ ũrĩa twarĩ twĩkire president nĩ twamwĩkĩire na angĩririkana ũguo waririkana hĩndĩ ĩrĩa ageragĩ kũingĩra harĩa Keno akagirio andũ aitũ a Murang'a merutanĩirie na makĩmũrũĩrĩra magĩtigĩrĩra nĩ athoma na magĩtigĩrĩra nĩ mamumagaria koguo andũ nĩ kũmwenda mamwendete andũ acio makwendire magĩgũthuthĩra magĩgũteithĩrĩria nginya ũkĩhĩtũka wahĩtũka rĩ na nĩ twakũhe kĩrĩa tuma nakĩo rĩ rĩu ningĩ tũgĩcoke tũkũinamĩrĩre na ithuĩ nĩ twagũtwarire harĩa wendaga na we nĩwe baba na we wĩna indo ciothe wagĩrĩirwo gũcokia andũ arĩa magũranaga mangĩthiĩ kũgũra no mũthĩ ũthiĩ uge kwa togo ndakwĩra pole sana kwĩ my friend ũrĩa Bishop Kĩhato wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ acio marathiĩte kuga nĩ maroya mũirĩtu wao korwo mũirĩtu ũcio nĩ marakinya mahikanie rĩ maracĩrie rĩ andũ macokaga na kĩondo na wakwa mũirĩtu gũgĩthiĩ kuga nĩ mwekire wega nĩ gwĩka atĩa nĩkĩ gĩkĩ mũheshimiwa president ithu aratũreheire nigetha tukiuge atĩrĩ kura citũ iria twacokanĩrĩirie millions tukĩmũtwarĩra rĩ tũgũtũrwo hau tũmũinamagĩrĩra tũgũtũrwo hau atĩ tukiuga atĩ nĩ twathurirwo na UDA tũtikwaria mũkĩrĩra minister wa mĩgũnda CS wa Home nĩ wega na niona PS wa mathako na ndingĩenda kũhũra CS na nĩ wega no njuge atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ ũhoro wa housing niona ingĩ akenire hĩndĩ ya mheshimiwa Alice ari ũhoro-inĩ wa maĩ koronia mustikire amoikaria ũhoro-inĩ wa maĩ nĩ mangĩatũteithirie mũno tondũ thĩna witũ nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũheanaga maĩ andũ a Kenya ona maheanaga maĩ magoka na gũkũ andũ a Gatanga Ndaka-inĩ maheanaga maĩ magoka na gũkũ njũĩ citũ cia kũrĩa Maragwa nginya thaa tũraria nĩ kũrerwo nĩ gũkũrutwo maĩ mangĩ o marehwo Nairobi na ni njũria atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ ho arĩ cia kĩrĩ mheshimiwa CS nĩgetha akiuga atĩrĩrĩ ona gĩtunywo mwana rĩ nĩ ikagĩrio kĩ mũngwĩkire nĩ tũngĩaheirwo maĩ ma irrigation nĩ tũngĩaheirwo andũ mekĩrwo piping ya maĩ ũhoro wa affordable housing gwitũ Murang'a ndĩrĩ kĩndũ ratwandĩra value tondũ gwitũ no korwo mũndũ ũrĩa ũkĩte gũthũkũma okaga akarĩhwo macani okorwo nĩ kilo ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi maybe 12 koguo
ona mutu kiria kinini atigagia ni gia kuriha school fees mundu uyu ungi wi kwao ona korwo ni kamugunda kanini agairwo kaba make nyumba cia gorofa no mena matingiona mbeca cia kuma kwao micii macoke mathina ni matinagio igoti-inĩ rĩa makigura mutu ni matinagio igoti-inĩ rĩa kahua ni matinagio igoti-inĩ rĩa macani ni matinagio mwarimu ucio wandikitwo nena sako Jeff na ni asevaga gacako-inĩ gake agacoka bado no aratinio mbeca cia affordable housing muthigari kana uri ungi umite itura riu ritu ria Murang'a ta njira atiriri ni akuhota gucokaniriria mbeca icio ahote guthie kugura aume gwake athie akagure affordable housing so to us andu a Murang'a ithu affordable housing tire undu ituteithite koro augire mbeca icio cicokaniririe upgrade thibitari citu cia Murang'a aturikirie barabara cia mau oerere barabara tere haria Kaharati abatie anyitithanie na kuria Mairi nie no njuge icio nicio ciari kioneki kwa gukuria Kandara thaa ici hindi ria araugite ni aroka kuhingura thoko ya Kangari ni kurari na andu marathondekaga barabara we are speaking barabara icio ciambite na riko nicio twambire kurugamio ithwe nyumba ri o haria ereragira ri ahota gukaiganira oho tatiga ngurie koro mweshimu Rigathi wa Gachagua ari thirikari-ini ni ungirauga thirikari ni njuru wega noko tutingikinyete hau tukinyete tondu riri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hindi ria ri thirikari-ini ni akoragwo na time ya gwita mawaziri makagia na micemanio yao o rucini and there was a time ginya Mheshimiwa Kuria oyo horaga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Moses Kuria augire mundu acirirwo na atwirwo wega kihoto gitwo kihoto na fitina itwo fitina augire atiriri hindi ria Mheshimiwa Rigathi ari deputy president ni ataga mawaziri na akamera inyu andu a nyumba ni monona haha ore harathi haha muthie mwekio haha mugio na kwoguo ndigweciria Jeff ni tungikinyete hau tukinyete Mheshimiwa Isabel tajira atiriri korwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari thiini wa thirikari ri inegene riri turaigua ni ringire kuo muno kana andu itu manegenagio ni kwaga wira kana niki we wiciragia niki niki uria kiritu muno hari ni tikiritu muno tondu ni ona nie ndari mwena wa Azimio koguo gutire muthenya ona umwe nie ndaikirie Rigathi kura na gutire hindi ndona ati ngumwita mutongoria wakwa no ni mutongoria wa ruriri uguo naguo no njuge tondu ona hindi yo ari thirikari-ini mashtaka maria waiguire athomerwo maingi ni tondu wa kuruira ruriri na akoretwo ari consistent tondu nginya riria aumire nja undu ucio no akoretwo agithie na mbere naguo koguo mundu wa gukorwo ni araruira na ni ararugama na kihoto kia ruriri ucio ndangikorwo ari mundu muru no utongoria wake style yake ya utongoria how maybe niho hakiri na question mark but that ni wa kurugama na kihoto kia andu ao how ni ndingimuruta mahitia no njoke hutie kaundu kangi njuge ati o mutongoria riria ari giti-ini onacio mari thirikari-ini ti uru kwiyenda hanini ona ukirutaga wira wa bururi wothe no mugakianjia kwanyuke kwira Jerusalem wabie Jerusalem utanathi Jericho Jerusalem o githiaga matura-ini maria mangi na ni ndenda umuthi kidogo njuge ati my second home kuri kuria ugu ndiramwira uthaya munyange but my second home kuria tugurite mugunda tondu kuria gwitu tumigunda ni tuceke uguo tunini tondu wa kiria gukigayana muri andu aingi tukagura kundu gwitagwo Kiharu so kundu gwitagwo Kayuyu na na Ngai ni arandeithirie muno ati itanoima energy tondu ndirari wira ministry ya energy ni ndatigire ndatindika project igiri cia thitima kundu kuu gwitagwo Mutahacio koguo mugeni ni mwega tondu nona nie de kiria de neighbor mwega ukite na karehe maendeleo no uguo niguo o mundu agite kamweke ka utongoria kana ka gukorwo ari handu agikinyaniria kindu andu ao undu ucio mundu ndagio ni kumenerwo niguo koguo nie ndingimena Rigathi wa Gachagua ni gukorwo ati niethaga o kaundu karia kangituma andu makinyerio kindu o kindu tondu ihinda riria mwe hau nirio mungiyaririria mwehera aria angi magoka matikanja na kwanyu makanja na Jerusalem yao na no muikaikara mwigathiururuko mucokererwo
very good tobe aboroga miroro go tobe tuthome maria tuhaririirio ikihanda wega thaimwe ni Sam nigetha tukituthina mbere na tafarira ya Kirirembe. Twina wakiri Isabel Githenji, twina Joshua Mwangi na twina kana twina MC wa Korea Kenyona ogwitwa Liz na ni hwaine mwega. Turathi na mbere na gukiaria maundu maingi na ndumĩrĩri icio cia kũrĩa Murang'a andũ marauga hatiri ũndũ ũngĩ. Murang'a no nginya kũngĩkorwo nĩ maronekana ta maguthi ũguo mathikĩrĩria thirikari. Never. Maya mwe maria tukuhariririe metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia hwainĩ. Maya nĩ mũtuharĩrĩirio nĩ Sam Njuguna. Andũ 18 nĩo makuĩte gũkinyeria rĩu kumana na mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ndikarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa Murang'a kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩa ODM mwaka ũkĩte. Gavana Irũngũ Kang'ata kuga na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba gwathana mũngũrũrio wa kwĩtana na njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa imwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe maria tukuhaririirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Wacha kubahatisha. Bas, reke tucokererie na mũndũ wĩtagwo Joshua Mwangi nĩwe uma ũgũtũcokagĩria na tauga gavana arauga ndekũrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa UDA not ODM. Gethondeke hau ndakatuĩke niandika marua mangĩ nomenya niandikite maria mari ma mbere ni mwandiki njorua ama hana waũrũ niandika marua ma keri na no wega woria mheshimiwa Liz kana ko Rigathĩ wa Gachagua arĩ thirikari-inĩ kana nĩ angĩrauga ũguo arauga na nĩ kĩũria kĩngĩũrio mũgĩkũyũ wothe korwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ thirikari-inĩ rĩ no ũngĩrauga nĩ one term kũringana na niĩ ngĩrora maũndũ mũgĩkũyũ ambĩrĩirie kũranwo na thirikari ĩno o mwaka wa mbere o Rigathĩ wa Gachagua arĩ thirikari-inĩ mũgĩkũyũ nĩ ambĩrĩirie kuona thirikari ĩno maũndũ marĩa twaranĩirie timu ĩrahingia no ngenda kũmenya rĩ gũtirĩ county ĩkĩrĩma gũtarĩ na indo ciĩtagwo economic forums iria andũ mathiaga makeyaria hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩhoya kura no ngĩthiĩ andũ a Nyĩrĩ no makwĩre maũndũ marĩa maerire President William Ruto waingĩra mwĩre Rigathĩ wa Gachagua mũkahingia maya kwĩna dam cia kũrĩa Kieni citũraga ciaragĩrĩrio kwĩna ũhoro wa ũrĩmi kwĩna ũhoro wa barabara ĩno ĩtarĩ ĩrarĩka matirĩ marĩkia round about karĩa kaharĩa marwa gakĩtwo mĩaka ĩna Kanyĩrĩ ũngĩthi Kĩrĩnyaga nĩ maragia ũhoro wa mũcere wao rĩu nĩguo mũcere rauma nja na wao ndũrĩ ũragũrwo nĩ maragia ũhoro wa dam nĩ maragia ũhoro wa thoko cia kahũa ũngĩthi kũrĩa Murang'a nĩ twaririe ũhoro wa maĩ nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ twetaga mũno guaranteed minimum returns mũgĩkũyũ rĩrĩa onire thirikari nĩ yorĩra maũndũ macio nĩ ambĩrĩirie kũranwo na thirikari kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ atĩ kũingatwo kwa Rigathĩ wa Gachagua at the point aingatagwo arĩa marĩ thirikari-inĩ matiamenyete atĩ mũingĩ already nĩ ũthire nĩ harĩa ihinda rĩtarĩ rĩrakinya rĩa gũikia kura kũmaingata rĩu maingata Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũka okire kũina rwĩmbo rũrĩa rũkũinagwo ũguo akorire andũ marĩa arakaru already akorire andũ marĩa arakaru no agĩkorwo ena mũrũri mũnene wa gũkũithia nĩ ta Samido ahonokete Samido angĩhonoka mũthĩrĩ oka kanitha kwanyu rĩ nĩ ũngĩtongoria kĩgoco no tiku mwamuhe kanya kau tondũ nĩwe wĩna mũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ harĩa ena mũrũri wa kwanĩrĩra maũndũ marĩa marakarĩtio nĩ thirikari no mũthĩ ũyũ angĩthima acoke thirikari-inĩ mũingĩ wa Kĩrĩmani ndathikĩrĩria ndingĩona tũngĩcoka mwena wa thirikari ndagweta kĩrĩa ũhoro wa guaranteed minimum returns iria cia tũraciaragĩrĩrio nĩ ngĩrire ũhoro wa one man one vote nĩ gũkũrĩ mheshimiwa Liz nĩ agweta ũhoro wa SHA na no ngũranie Jeff SHA as a policy kana ũrĩa hana thĩna ũrĩa ho nĩ ũkorwo ũrĩa wĩ thĩinĩ wayo
tondu tise thondekanaga thibitari you see taru mundu waingira SHA kana wariha mwaka mugima kana wakiriho mweri SHA tiye guthondekaga mundu athondekagwo ni ndagitari na ndagitari akoragwo thibitari warikia guthondekwo kaheo dawa SHA iroka gukulihira thogora waku wa guthondekwo what is happening ni ati gwe kindu giokire gia kungirio wara gukirwa ati services cio cia thirikari irihagirwo platform ine imwe ati thibitari ya Murang'a tene ni erogotagira besa uguo ni yakoragwo ni tugetuge no tumite on source revenue ungiathire Kenyatta kwa ina pay bill ya Kenyatta thibitari uguo CEO wa Kenyatta ni yakoragwo na besa iria marogota iria mahota kurani daily thibitari ungithike yu taguo no ru woka a centralized pay bill ate we Jeff wathi wathondekwo besa ciaku ona irio rariha ciraingira ka account keho kare ka pay bill ya thirikari citizen anakurite bilioni anga 50 riu thibitari coke riu ithie gakiremu gwi kuri aria ati niturathondekiria andu turathi thogora wa milioni 100 tucokerie riu thina uri haha icio cia gucokia nicio hatari to ni ireirwo nicio rathi gathoma ngatheti-ini ukaigua ni kwara bilioni 50 ni kwara bilioni cigana ni kwara bilioni cigana icio nicio ikwairwo guka kuri guthi thibitari nigetha thibitari icokie dawa iria thondekire mundu uyu nacio uguo SHA tiritwa riuru nigetha mundu ndagoke tuguthi campaign uge ni ngaruta SHA njikire wherever ti SHA njuru hasha ni urutu wegwaira ati mbeca icio ciarogotwo ri ni itige kumira kamurango ga thutha ni cicokio thibitari nigetha thibitari igure dawa icoki icio ithondekire Jeff nacio ni twanyitana kinya hau hamwe kinya hau undu ungi andu akirima ri ungimoria na tondu twagweta Murang'a muno ri ungiuria andu akirima ri 2027 maracaria mundu hana atia matiracaria muteti acha na mugathe Uhuru wa Kenyatta na nikio ngwiciria akoretwo gikirio migwe miritu nitamenyete haria gikahotanirwo 2027 ni amenyete Wanjiku aracaria murutu wa wira tondu kiria kiremete andu aria me wathanini kuma MCA ndirauga ati ko hari iguru acha kuma haria thi ukakwambata uguo kwambata tondu mundu airwo kumakirwo giake ni urutu wa wira ni ungeje tungikiuga ungithikwa ta ujurie muikari wa ule ratuthikiriria president no tukiuga giake ni urakimumakira ni akiremetwo hari aremetwo governor wanyu ni aramuteithia ndari MP wanyu ni aramuteithia taru barabara ya kwalisi ya kuma haria kaharati kwambata kinya kuria kangari iyurite marima irathikwo na ndoro hai irathikwo na ndoro wakora na kera koraga hau mena mahiga na kwambata kaharati na kwena MP no tondu MP ucio ni agucoka ukeine gitungatire mumuthure aremetwo ni wira nona cine mureme very good kuri matura turona MCA matarahota kumira andu matarahota kumira matura mao tondu tubarabara twa matura ri tutiragereka kwa jeri no kwaura tutaraca takagikara ndura muno ka haria kabarabara ya kuma kama makuringa gatha milio gagithi kuigana muhuko wa mundu MCA ucio ri areka uguo niki acoke ukeine kagoti ga Gacagua tumuthure uguo taruriri ni twageirwo tumenye ti mundu ale mwone wira acoke humbe kagoti ga Gacagua tondu kuri andu mehumbire kagoti ka UDA makiingira na gutiri undu mekite matura mao no mokite ru taruke kurie Narok ri maranengerirwo Masai Mara kunengerwo tu Masai Mara marongereirwo on source revenue na makiria ma bilioni 3 Kajiado manengeretwo Amboseli kana haracoketa au kagacira kunengerwo Amboseli ni more than 1.8 billion gukuritia atiriri hindi ria twari na atongoria agikuyu maragia icio ciri ni ithuĩ ta Murang'a twaguaga atiriri maĩ maitũ mokaga Nairobi na tutitigagirwo kindu na guko moka Nairobi ni kwendio mendagio kai twambiriirie kurihwo nigetha senator witu akire ndaragia horo ucio namba 2 Kembi wagitura aturite acukumanite na barabara ya kuma Keno guthi Murang'a guthithagana yakanirio nenu ngi ya kugerera kuria makutano na akinyita handu kinya Uhuru wa Kenyatta acerete na kou na agetikira akauga stajegwa zote pamoja wakinyire he ati andu mararaga Keno ni jamu weekend haria Murang'a haria no class na twina andu maratwaririria kuria Nyerere urenda kuga senator wa ndararirikana kwende muciara nairwo kieni yekuo ati riu athia akora unchi irathi ati ndimona kuria mukuro-ini technical akira unchi kirathi senator kirathi kiki kiranchu ni sifu kana muthuri wa itura nduthi urehere andu tondu andu mathuranaga nigetha ucufu maundu maria matangika atia na Jeff ngirikia njuge gaka kinyo horo wa sports tondu we ni njui ni wendete sport
taru ungethi matura-ini maitu gutiri itura ritarathakithio ligi no 2027 October ligi yo ndigakorwo FCA Liz Muthoni tournament no ne agwetha kura augeni ni thaki yake ne ikoragwo kuo ruturali tondu tutirenda kwariria gatura kamwe twari horo wa kirima ngeuria atiriri maundu ma mekagwo nigetha Wanjiku akungwo warari nie ngwira Wanjiku ukingirikia hwaini wa muthe oe karamu na karatathi andike mathina maria maramugia thaici ni mai githomo gia ciana ciake urigitani thibitari uhoro wa thoko wa indo iria ararima urimi ngaratimbi na mutrense na uhoro ci wa barabara twagweta agethi guthurana agathi guthura maundu macio oguo tu tau women na bro na maracinda na kuruta kabisa kare gathaka ndona ndi tubisa turathigo by the way mundu no athakare na ale muno wira by the way nyonaga cia Liz ni kamiri ninyonaga cia Isabel ni kamiri kare bica ithuraga ka guthiaga no nyoraga ni koragwo na development iria cikete kinyona acha mundu ndakegeragio na haria hanini akinyete mututako cingwa uti mweci mwari tondu ne juni arutete wira kinyona ne juni makenete ri kaunti citu ciothe ri mundu atanamba gutwira kabisa ri uria karutitwo wekega ri ndinde nyoro athurwo tari na mbisa githigi kirari ho guti mbisa irutaga wira acha andu ni mathi beyond tondu ati Jeff woka kuhoya kura kuria kwanyu wabagirie kuria gu kwanyu ariu guka wanyu tu uraruta wira umuthi ni nie tarutora kuria orokarau uthio na speeches cia ndora maracaria giti ndi matirathi be election uthio thikiririo the candidate acio the uthikiririe maundu maria marario na uthikiririe kinya nyembo iria matungite unjire kana nicio muikari wa ku ara othe marambia kuga ati jiarirwo karau tondu maraigwa andu akarau marauga matiguthura mundu wa nanja riu guciarirwo karau ri itaraga gutua murutu wa wira sawa ciarirwo karau na uke urute wira aya mara atongoria marathi mathiko-ini maciranagirwo kuhura Rigathi wa Gachagua thimu ageithia andu na amwikira speaker-ini ana amwikira speaker-ini gukorwo ni uhuragira Rigathi wa Gachagua ri gutira gutua murutu wa wira ni twagirwo tuthi beyond twana twa kendi kuga we tiga nduka hothere cibite nda ukujira ekatamba tuikiria hani tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Sam Njuguna muthe twina Joshua na nikiu kire njuragira riu no ingira hare nyendaga njuragia atiriri aikoni ne ndutaga wira ri ndi mubunge wa kuria Kiharu ri na ndiranyita thirikari mbaru ri no thurwo tu ni gukorwo ni nderugamia nie ta mundu na ndathurwo kuringana na wira uria ndutite ni barabara ni tiki ni uhigwa mwire ni tiki ni basari ni tiki kuria bunge ni thiaga ni tiki no ndinathurwo tondu ni ndinyitithanitie na mundu ni hau ni ho njuragia katabe tuthomero mohoro na njira ndaya ni Sam tucokererie twina mundu gwitwo Isabel Wakiri na twina Liz Mheshimiwa na twina Joshua na tukiuranie atia ni atia kurathie muthenya wa muthi man you yonete thina muingi muno yonete thina uria ugo no wasema ngai na tuteithia muno tu kura tungeikara no ngai agituteithia wacha wa kure ujuri wayo ni thaa imwe cia hwaini mathako Inooro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Andũ 18 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kũrũmĩrĩra mĩiyũro ya kĩguũ kĩa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ndikahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana wa Murang'a kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩa UDA mwaka ũkĩte, Gavana Irũngũ Kang'ata kuga. Na Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gwathana mũngũrũrio wa kwĩtana njoi cia ibango kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on
the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. Androito Moriega. Mwathani agocwo. Muri okuo. Ona nie ndiri okuo. Nemukenete. Ona nie Inspector General of Police, and I have talked to him. He has to send a special security team wakae hapa wiki 2-3 wakisaka hao wakora mpaka hii sehemu ikuwe safi, hii sehemu ya Nyeri. Thirikari ya kaunti ya Nairobi irima riri cugurikirwo na ihenya o ria kwahoteka tondu haha no tuhurukie mundu ndagikoro yothe kana hagie mundu kuneka agie na wathe wa mwiri. Nairobi tuge na njira nguhi ina marima maingi muno mahingukite. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria na riu gunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa imwe ni njitagwo Sam Njuguna. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hathiete na mbere na gukinyiriria uruti wake wa wira niguo kamuhotithia gukorwo agithurwo itena ria keri oro ndumwe na guthie na mbere na kunyitwo baru makiria thiini wa icigo itiganite guku bururi-ini. Na akeria umuthi ari kaunti-ini ya Murang'a augite kioneki giake kana augite no athiete na mbere na kuhingia ciiraniro nyingi iria erire a Kenya agithingata muingi gugakorwo ugithuthuria atongoria aria magakorwo makimauga ithurano-ini ciukite kuhitukira wira uria marutire muingi. Aritio ari thiini wa kaunti ya Murang'a riri kana giki ari ni kiumia gia keri kirumaniririo icera-ini riake kaunti-ini iyo. Mwandiki witu Joseph Wachira agitwambiriria mohoro maitu hwaini uyu na riboti iyo. Icera riri wikendi ya keri kirumaniririo kaunti-ini ya Murang'a riambiriirie kanitha-ini wa AIC Githumu Kandara kuria nyitanire na etikia igongona-ini ria kiumia na thutha ucio guthie mwena wa Njiri. President akioya mweke ucio kuhurira ndebe tabarira ngurani iria thirikari yambikite kwanjia honge-ini cia githomo, ugima wa mwiri na waki. Barabara karibu kilomita 48 iko hapa Kandara. Kutoka pale Kandara, Karimamwaro, hiyo sehemu yote mpaka Nyoka iende mpaka imalizike 48 kilometers. Na mimi nimefurahi kwamba hiyo barabara sasa contractor yuko. We have now allocated about 2 billion shillings kwa mambo ya barabara za Maumau. Rogeni rwa githomo president augite ni ahotete kunyorotha mubango wa gutigirira mbeca ni ciatumwo macukuru-ini ihinda riria riagiriire. This great teacher can confirm pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term imefika 1 week before hao wanafunzi wakuje shuleni. Mweneni wake minister wa migunda na waki Alice Wahome agitetera tabarira ngurani cia waki iria irathie na mbere bururi-ini. Wanateta juu ya nyumba, Your Excellency. Nataka nirudie, sisi haturudi nyumba, hatuangalii nyuma. Kama wizara, we have now closed over 300,000 units. Some of the projects and programs are long term. They are long term. They are not short term. They are not projects of one term. Abunge aria maumagaritie president magithi na mbere na kuhoya muingi gukanyita mbaru munene wa bururi githurano-ini kinene giukite. Lakini nimefika pahali nikaona ni ulimo, kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa, pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa, pahali unaishi barabara za Maumau zinamalizwa. Ulikuwa hapa last week na hatujachoka na wewe. Tulikuambia Murang'a ni nyumbani. Asante sana kwa ile milengo yote umeleta Murang'a. Ile maendeleo ulituletea pale Kangare, tunasema asante. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Njiri Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua athiete na mbere na kunyururia uruti wira wa thirikari ya President William Ruto, akiuga ni iremetwo ni gukinyaniria cioneki ciayo kuri muingi, akiuga mari hamwe na atongoria arunake mwahu-ini wa mung'ethaniro nio magakorwo mari na kihonia kigie mathina maingi na maria mathiete na mbere na kugumira a Kenya. Aheanite ndeto ino ari kaunti-ini ya Kajiado hinde icera riake ria thiku ithatu ta uria mwandiki witu wa Cuka wa Kiarie aratariria.
Muthenya wa kiumia na wa gatatu wa muthia wa icera riake kaunti-ini ya Kajiado, mutongoria wa kiama kia DCP anyitanire na etikia kanitha-ini wa PCA Ilasit na thutha gucoka kwariria muingi mwena wa Kimana o kuu Kajiado ya muhuro. Gachagua orotete spika wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula akiuga ni agite uigĩrĩrĩki bunge-inĩ ĩno na atuĩte bunge ĩno gĩtumĩro gĩa kĩama kĩa UDA na uhatĩrĩria wa mũingĩ. Wewe Wetangula umefanya bunge kuwa organ ya UDA. Wewe mwenyewe tabia yako ni kama youth winger wa UDA. Bunge la kitaifa ndio inapitisha maneno ya kuumiza wa Kenya. Bunge ya kitaifa imekuwa bunge ambayo haipewi heshima na mtu yeyote. Kabla uongeleshe Rais Uhuru Kenyatta kwenda tegereza mambo ya bunge la kitaifa. Gachagua ni ateteire ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro akiuga ĩrĩ o hamwe no kwa ihinda rĩrĩ mambĩte o ũmwe wao kũmathĩra ngumo mĩena ĩtiganĩte mbere ya gũcokanwo maiguithanirie ũmwe wao. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi, naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. Ihinda-inĩ rĩu orotete President Ruto ni kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Kajiado ya muhuro. Naomba William Ruto, hata kama uko na shida na mimi, usikuwe na shida na watu ya Kajiado South. Hakuna haja utoe pesa ya damu ambaye ingesaidia hao wananchi na ugali unatafuta kura zao, na kuomba kwa heshima utoe onyo, ile pesa imetolewa hiyo damu ilegeshwe, hiyo damu ikuje ikamilike ndio iweze kusaidia watu ya sehemu hili. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ athiriti yake arĩa makoretwo nake icera-inĩ rĩrĩ. Barabara ilianza kutengenezwa kutoka pande ya Taita Taveta. Sijui kwa nini walikataa kuanzia pande hii. Si wangeanzia pande hii? Si nyinyi ndio mnalima sana na bidhaa yenu si ndio inaharibikia kwa barabara? Imeanzia pande ya chini unfortunately, lakini tuomba Mwenyezi Mungu kama wako na nia kutengeneza watengeneze na wafikishe mpaka wapi? Ilasit. Barabara si ni muhimu. Akasema katika kipindi ya miezi 6 hiyo processing zone ya manyanya itaisha. Imeisha watu wa Kajiado, watu wa Ilasit, hiyo imeisha. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya muhuro ngetwo Wacuka wa Kiarie. Na tulio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata nĩ anĩrĩire ndakahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩa UDA ithurano ciũkĩte. Na akĩaria hwaĩ-inĩ ũyũ, gavana ũyũ augĩte thutha wa gwĩthuthuria na gwĩcũrania ciĩgiĩ wathani wa ihinda rĩrĩ ndakoretwo akĩiganĩra na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩterebwo, ĩndĩ akiuga egũthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ mũrũmĩrĩri woma wa kĩama kĩu nginyagia rĩrĩa agakorwo akĩheana mwerekera wĩgiĩ uteti wake kana wĩgiĩ kĩama kĩrĩa akahĩtahĩtanĩra nakĩo gĩturwa kĩu kĩake kĩa ũgavana kĩmathaitie na rĩa kerĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. His Excellency the President has always told us that the people are supreme, and thank you for that statement. And therefore, my responsibility is to adhere to what people have told me. And in light of that, and because I've tried my best to have these issues resolved internally, I have had a candid discussion with His Excellency the President, one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. Ihinda-inĩ rĩu gavana ũyũ augĩte nĩ akoretwo kana gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo akĩanĩra ndeto ĩno nĩ ũrĩa akoretwo agĩthing'ĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte nginyagia arĩa marĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, akorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake akiuga kĩrĩa abataire nĩkĩo ihinda rĩrĩ kana kĩrĩa ararongoreria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. Mine is only to defend my Murang'a seat. I felt this is important for me to say because I have seen for the last few days the president has been in Murang'a, and every time when I go there I'm being pressured to endorse programs, to endorse him. Even the pressure has come publicly, including my friend Kimani Ichung'wah. They have even suggested that I'm not sick, which I felt is not fair, because truly it is true I have a problem. I felt that's too much. They have even reached to a certain stage that I thought if I don't do this,
people will start saying I'm a cunning politician. So I said, okay, fine. Let me talk the truth. Tugitigana na icio tuhugukire ciegie githomo na kuria gukinyiria riu kana twambe tuhugukire twerekere nginyagia kaunti-ini ya Nyeri kuria minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni athanite munene wa borithi Douglas Kanja akorwo agituma maabitha a borithi na niguo gukorwo makihitana na wendia wa njohi cia ibango kaunti-ini iyo na keria umuthi ari kanitha-ini wa PCEA Gaine gicigo-ini bunge kia Mathira na ni thutha wa atongoria a gicigo kiu gukorwo macakaite kuongerereka kwa thuguri ya njohi cia ibango mwena ucio. Mwandiki witu Theuri wa Mbogo hari na uhoro makiria. Kurumirira kuongerereka kwa wendia wa njohi itakinyanĩire ikiro iria ikoretwo igicũngĩrĩria ikuũ mahinda kwa mahinda atongoria kaunti ya Nyeri riu marenda ikinya ritacukio. Riu minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen niuritie munene wa borithi Douglas Kanja gutuma gikundi kia mwanya kia maabitha a borithi thiini wa kaunti ya Nyeri aria makuoyo kibarua gia gwethana na athondeki a njohi cia ngungo. We will come for you and we will come for you hard. And I want to ask the Inspector General of Police, and I have talked to him. He has to send a special security team wakae hapa wiki 2-3 wakisaka hao wakora mpaka hii sehemu ikuwe safi, hii sehemu ya Nyeri. Mubunge wa Mathira Eric Wamubi na murune wa Nyeri Town Duncan Maina magicaka ya nethia ya maabitha a borithi guku makiuria amwe guthamio kuma ceceni iria marugamiriire ihinda-ini riri, lakini wanakuwa frustrated na OCPD ya hapa Kayafa hapa, na wanakuwa frustrated na CCIO DCI hapa. DCI, they are in bed with the manufacturers of illicit alcohol and drugs in Nyeri. Tunataka complete overhaul ya DCI kutoka Legion mpaka wale wako na brain clot. Murkomen akiruta watho wa kuhitana na mwikuirwo wa uthondeki wa njohi itakinyanĩire ikiro mwena wa Nyeri uria kuratuika wagagitie aikari na aikitie ruhonge rwa borithi muhuko. I want an answer kwa wiki moja kutoka County Police Commander na Regional Police Commander. Ihinda-ini riu Murkomen agiukirira atongoria a kanitha aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuruta thirikari mahitia mari na mang'uri maingi. Anatuzi anachukua a small group of the group anawatuzi hawa, alafu sasa unashindwa huyu pastor ni wa siasa ama ni wa Mungu. Hindi ya igongona riri atongoria mauga thirikari no kumangiona uthii wa na mbere guku makihita guthi na mbere na gutigirira president ni ayukia tamu ya keri. Aho miangigoka amwire ati ikumbi ritu ri na mbea na ari na kanyau gangiri ya mbea mutikanorie rangi wa nyau tondu thina wanyu ti rangi ni ri mbea. Uhuru tukampatia nafasi yake yote ikari thiri urikuyu to worogio tarihagwo o thiri worogio tarihagwo tutalipa ideni. Kila mtu wako nayo kwa mfuko. Sisi tutapigia kiongozi kura mwenye ametufanyia maendeleo. Sisi tunafuata maendeleo. Jamii ya hapa mlima tumeona barabara. Hadu ni Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri. Jeta Theuri wa Mbogo. Riu tukorwo tukihugukira ciĩgiĩ gĩthomo kuria namba ya arutwo aria maraingĩrire thukuru cia thekondarĩ mwaka mũhĩtũku wa 2025 nĩ ĩraikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo arutwo aria maraingĩrire kĩrathi kĩa grade ya 9 rungu rwa mũtaratara wa CBE na ũguo gũcũngĩrĩria irathi cia form 1 mathukuru-inĩ ma thekondarĩ gũkorwo irĩ ũtheri. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo mbeca cia mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩongerereka kuma ciringi bilioni 615.8 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nginyagia ciringi bilioni 702.1 mwaka-inĩ ũroka wa kĩgĩna kana mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Mwandiki witũ Wainaina wa Kamukwa arĩ na ũhoro makĩria. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo nĩ rũhonge rwa gĩbũrũri rwa ndari KNBS, gĩgĩna kĩa mahũthĩro rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ gĩtanyĩtwo kuongerereka kuma ciringi bilioni 615.8 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nginyagia ciringi bilioni 702 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Mahũthĩro ma oro mũthenya mathukuru-inĩ matanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana na gũkinya ciringi bilioni 672.3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna
kigina wa 2025-2026 na kuoya gicunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa mahũthĩro mothe na marĩa marabatarĩka rũhonge-inĩ rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere rũhonge-inĩ rũrũ onakĩo no gĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana na gũkinya ciringi birioni 30 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Ũthuthuria ũyũ no ũhithũrĩtie gũikũrũka kwa namba ya arutwo arĩa maraingĩrire mathukuru-inĩ ma secondary na gĩcunjĩ kĩa 23, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo gũcũngĩrĩrwo nĩ ũcenjia wa mũtaratara wa gĩthomo. Arutwo arĩa maratanyĩtwo kũingĩra irathi-inĩ cia form 1 makĩingĩra grade-inĩ ya 9 mathukuru-inĩ ma senior secondary, na ũguo gũcũngĩrĩra irathi iria ciabangĩirwo arutwo a form 1 gũtigwo matarĩ na arutwo. Na ciĩgiĩ arutani, gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana kĩa arutani a mathukuru ma mũthingi mena ikĩro cia mathomo ma certificate. Rĩrĩ mũigana wa ngombo kũrĩ arutwo a mathukuru ma university wongererekete kuma ciringi birioni 33 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nginyagia ciringi birioni 53 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nayo namba ya arutwo a mwana wa kahĩĩ na arĩa mamũkĩrĩte ngombo mathukuru-inĩ ma university cia mũingĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana na gũkinya arutwo 293. Gũkũ namba ya arutwo airĩtu makiongerereka na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana na gũkinya namba ĩyo 215 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Arĩ na mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ya mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ atũtirĩhĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Nĩ ngũndũka na mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri, no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 20 na former deputy president nĩ ararire na arera president ni akumufundithia gwika ũteti. Ni ararĩ kũrĩa mwena wa Kajiado thutha president gũkorwo ugĩte nowe mũtongoria nĩoĩ maũndũ ma ũteti, na ũmũthĩ nĩaugire ona mũkĩaragia ciĩgiĩ Kingpin nĩ aramenya harĩ handũ arĩ. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yes, ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya wa Kenya.
Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembea, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Muhammad Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Bas na dramenyithio Jeff Nairobi Nakuru Highway materefa maigirite ta Limuru town na makahinga kundu guothe kwina jamu itare onekana mwena ucio. Nairobi Nakuru Highway materefa mahingite riu Limuru town kuria ungingirira kuria ungiumira nikuo mahingite nitukuria na Kaja Douglas Inspector General wa borithi atutumire andu na hau mathie mateithiririe ni tondu onaira no guondironire gugithi na mbere materefa kuhinga kuu guothe. Alright. Jeff guko Nakuru Nairobi Nakuru Highway ni koru muno twitanire kuu na Joshua ageithio muno mena Liz na wakiri hari kaundu wa gweta auga andu mena wigi okay ndanandika wega mundu ucio nauga no gwicina we congratulate President augire we na ndiwe no nyumwa mwetire mukiuga ni kingpin wa guku gwitu guku gwitu nitunegenaga toigwa regathia kiuga niwe kingpin tukanegena no hindi ria mundu auga niwe kingpin tutinegenaga hihi areo no tongoria kana hihi areo na uge thiini wa Mount Kenya region President ketwambe tugiatire Jeff no nyende kuthoma history ya president. Yes. Na kono no aheane biography yake ri atwire nire atwire itwa kana akitanya ati muthenya umwe no ende gutongoria bururi uyu tondu jani yake ungimirora ri kuma riria ari hindi ya YK92 na agacagurwo kuria Eldoret North ungirora makinya make uria akinyite agakinya ginya hindi ya 27 riria mari na baba magathogo guo magoka Jubilee. Ungirora makinya make ri they have been steady. Yes. Koguo digwiciria he chanced ati ekoreire tu muthenya umwe ari president nigacira afangirio kumotene na agakinya makinya na kaumiriria miaka mingi muno akierekera hau. Koguo ona akoro ni akurutwo siasa ni haritwo muno kuruta mundu siasa ya uria agitwika mutongoria riria ikarire giti kiria kia iguru fiu. He already made it. Koguo no tugire ate onari angi no mathome nake. Yes. Magithondekaga kuria maybe tondu kuri kuoya utongoria na kuri kutongoria wega. Yes. Maybe kiria andu marathoma tha ici ri ni ati yes no ukoro ni wabangite uria ungigatwika mutongoria. Yes. No maybe ndwari na mibango igana otaguo ya uria ugatwika mutongoria mwega. Hau gwiciria hau hakiri ona githomo gitigareire ho. Yes. No uhoro wa kurora makinya maria mundu anakinya na riu uhoro wigie andu a Central Central uhoro uyu wa mundu kwanza ndungiita kingpin. Ndungiita no witirwo ni andu niguo andu magoka makauga atiri ni tukurorete tukona we no ututongorie no mundu no eheane akeruta utongoria-ini. Yes. Andu magwitikire kana mauge ndukinyetie kana ki na kuri hindi andu a Central meteketie atu no amatongorie. Na kiria mekire ni ati ni mamuheire gitio ni undu wa gukorwo ni arugamite na Uhuru. Riu makona yes tondu ni wateithirie Uhuru agitwika president na miaka yo 10 riu nawe ni undu wa kurugama nake na ithu ni tukurugama nawe. No ni mari na matanya ona andu a Central ni mari na matanya tondu kuri maundu Uhuru atekire moru kuri andu a Rift Valley. Yes. Otoguo yani magishokia guoko ri andu a Rift Valley ri matigiaria oru wa Uhuru ati riria arikuo ndatwekeire 1 2 3 maundu maria twetagirira agatwikira. Riu nake no nikio andu a Central makorora makauga atiriri na ithu ni watwiriire maundu 1 2 3 Yes. ati riria ukoya ni ugeka.
oguo my colleagues maruga atiriri kuma mwaka wa mbere andu ni manjirie gukaya makaire ni tondu ni manjirie kuona maundu maria meragirwo matirakinyanira ni bareria ya ngeka nitafanya no matuko no marathi magitukaga riu twathie mwaka wa mwisho of the first term ndio mundu ndaheagwo tamigiri katiba yugaga atiriri 5 years ege ni gutanyora atanya na andu no makuhe kana makuime koguo ya mbere itano ri turi wa gatano riu ni hindi twathie kuingira wa gatano na andu riu ni makorwo makona ati riu twathie wa siasa by the way gutire kindu kingi kirathi na mbere riu ni siasa koguo no tuhote kurora miaka ina ikoretwo kuo na andu a Central no mahote kurora makona ati riri surely na maria mothe tuona ri no menye tamu ino ya mbere ri ikoragwo iria mundu arerutira fio ne nigetha athurwo ria keri na ngikorwo guko niko kwirutira kuria guothe erutire nigetha aheo ria keri noguo nigo kuhana ri ndiui kana andu a Central ni magukena kuga ati riu no tumuhe igi tano hau hena kiuria kinene muno Mheshimiwa Liz ndiona ukioya moko kai urenda gucokera gukuga atia kwanyu ni kwira maundu macio gwicire ndiraigwa kunyitanira na kuiguithika turaririria ruriri rumwe ona tutirauga tu uhoro wa andu a Murang'a ona angikorwo Murang'a ni kwa kuroneka kakwina kairetu karathie gutengererwo ku no mana kihoto ni ati kairetu karia kia Murang'a niko kenyere niko kera Laikipia niko ge kuria kungi and especially ona toruriri-ini rwa Gikuyu ge thiini wa bururi wa Kenya na kairetu kau ona ko ni karaigwa ni kahinyiririkiirwo o gakiukaga kurio ona mukoria ri ni aramenya kuria ndirathie ni nyone kana njage batinya benjugi atiriri undu umwe tu wahanikire no undu umwe tu wori uhoro wa mundu kana ni wewe gutwika kingpin wa andu ni njugaga atiriri we mutongoria ri wonagia andu njira magakurumirira andu nio matumaga form kiu wauga ri ni giakinyanira na giagia na uhotekeku wa gugitua kiria mukwenda gigatwika murimo uria no ungikorwo ati wetereire andu magakugira makurute nyumba magutwe muthamaki ni gukagia na thina njugi atire na tikuhura muthamaki witu uri urariho Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ngenaga tondu ni arutire wira na kihandu gitio kinene muno ona hindi ria muthamaki uria wikuo amubangire jama na akimubangira andu aguthie kumutindika gwiciria tondu ari no tongoria ari muteti nari no tongoria diplomacy yani yusi kwena undu we naguo we de muteti no ndugame de mutongoria nigetha ngakura na atiriri undu uyu ndaugira utetini no he undu uyu guthondeka de mutongoria na ndina gitio gia bururi ona tigana na gitio gia kwa Taliz kana kia Otieno gitio gia bururi kana tiri-ini wa bururi wa Kenya gwiciria hau noho hagire no ni kwaga twagire kuonio na tukihingwo maitho Jeff tondu riri mundu uyu ti president uyu ratwatha na ni njuge na gitio kinene muno muthamaki ndarumagwo no ndongikiaga kuona kamahitia ukira muthamaki haha otore akirikaniro kiugaga kairetu ka wira niko gathire gakira muthamaki murimo ucio rwarite ungithie roi-ini rwa gwitu no withambe noho hone no thina wa muthamaki uria twinake ni ati ungithie kwenda kumuteithia ukoragwo gatekeepers metagwo andu aria maikaraga ihingo-ini gatekeepers aria mauga ndungikira haha haria akinyete na haria ithwe tweretwo ni Uhuru twambiriirie kuhona immediately twathurwo tondu wa mbere ambire akigayania andu aitu kwi andu aria makoragwo ni wene thirikari ona mumete Gikuyu-ini gitu kwi mamurumagirira ona meho matiuwe niki mekaga no meho tu nigetha matikae gutengerio ringi mundu ena gathina ndakae gutengerio no njugi atiriri take time ya hindi ria mari na Uhuru take time hindi ria mari na marakorirwo na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mari anini Uhuru Muigai wa Kenyatta korwo ni atuteithirie ta president anyite njamba itu imwe
auge atiriri ni ndawa kuna mwanake uyu Yes. kana ndawa kuna mutumia uyu nigetha ndimomente nigetha hari ogwo hangikahitana kana nyume giti-ini ri ngamatiga na ni horona atiriri ni kiria gitumite ngia na confidence ya kuga kingpin wakwa ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua reke ngwire ruru rutari njau ni ruhukaga niguo tungicokera mahitia maria mahitukire 2022 twikore namo riu tugithie 2027 ni tukona uru tondu wa mbere kiria kiratuma wigwa Mheshimiwa Rigathi akiuga niwe kingpin kana akiuga ni agathomithia president uhoro wa siasa wa mbere ahuthirire mwana witu Uhuru Muigai wa Kenyatta akimuhuthira proper na wenda heririo office mbeca iria ciaheagwo office yake aheagwo indo ciothe ni ekagirwo na president akimukiriria akimukinya haha moka manyitana na uyu witu we ndanamukiriria amwikia nja haha amba amenya mundu uyu ni wa use and dump ngumahuthira jokede ndimaikia nja wakeri fake promises riu ni ho Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arakiona atiriri angikorwo twahuthirwo tweka maundu maria twekire ni twateo number 2 ciraniro ciothe twarugamire ngari-ini tukiranira mundu uyu haha they were all fake iria nyingi ni fake number 3 arenda na ugi muno na andu aitu aria methirika-ini meite kamucamanio mundu uyu ona ti kumwenda aramwenda no noguo ireka gun to mundu tuiganona turia twethaga gun cigoka kuhura andu cigoka kunyarira ruriri rwao finally mundu ucio nio magatweka sacrifice yake na niho urona o mundu wothe urataukwo ni siasa na agataukwo ni muthu ni president witu ni aramenya egikinya haria tugithie kuruga January akaruga magakauga mundu ni athurwo na wira wake we wahuthirirwo kuragithia andu aitu ni ukauga no arehire kina na kina no andu moragirwo ku barari ciaruirwo ku that means akurehe haha hakuhi ndana kurehe aguteithia akurehe go crash uthire fiu na ni mundu ukoragwo na ugi muingi muno wa siasa ungiaga kwimenyerera wahota kuonio heaven but ucoke umenye ni gukunina arakunina na nikio wonire governor witu ena kioneki ena kundu athiaga na mundu mugi muno na we ona ni arathire kuria mathioya na gitio kinene muno tondu ni president riri arokire athia mwirire atiriri nimeheshimu ofisi yako umuthi uyu andu aria me mtandao-ini ri press ya governor yarutwo after event ciauma na ni kuga atiriri mauma nake no tondu haha he tuguni tukoragwo twa munene tu ni tuo tutindikaga nginya tareke ngurie ungikena hindi ria governor okite event yaku ona ndana kuruma ndana kuhura no ni mwono muma nake kana hindi ria werwo umuthinikanie na hau ngeciria ungikena CEO wa county enawe ona ngikorwo ndarauga uthurwo ri wira waku ta president kiria ureheire andu a Murang'a ri governor ndangikieheria governor ndari kindu angiheriria andu nio makaugaga hindi ya president arokite aratuheire kinana kirakinyanire whether governor ni arauga uthurwo kana ndugathurwo ucio ti undu no tondu hetu mundu twarehirwo haha ni tuo kusema kuria muri kire witu Murang'a thigiraini wa iregi nio mamenyaga printwo cigana atia ciguka cihana atia ruona hindi ria mathiri ugo you could tell he kaundu karugikire micamanio-ini iyo na nikio riu wona governor ni umira openly auga na njugi atiriri uguo no ta kuga atiriri twaga kwimenyerera kai hau no turorete 2027 andu othe andu mangigatwika njamba cia ruriri matuko magoka magoikara nake na mathire na makariganira by the way Joshua tondu tukoretwo turi haha na inyuiri nyonaga president witu ebangite muno ungirora ni ari mundu witagwo Murkomen Kipchumba niguo Aaron Cheruiyot niguo Oscar Sudi Davis Chirchir ni ari be andu ake matamumaga ikuhi na ti umwe ni andu aingi ithuĩ thĩna witũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ rĩu tiga what is our problem tondũ ona ũngĩarorire hĩndĩ tweciragia Mwangi wa Kĩũnjũri nĩwe ũgũka hĩndĩ tweciragia Lee nĩwe ũgũka hĩndĩ tweciragia Ndindi Nyoro nĩwe ũgũka ithuĩ no ithuĩ thũ itũ ithuĩ enewe nyambĩrĩria hau wa kĩũria kĩu wanjũria gĩkũyũ kĩrĩa tũrĩ twĩ ũiru mũingĩ mũno andu acio wagweta a president ungithoma history ya president igukwira
mabanĩrĩirie angĩ magĩthoma marĩ high school marĩ university maciarĩtwo hamwe makũrĩte ũguo no ithuĩ Agĩkũyũ Jeff angĩkorwo tũgũthoma nawe primary ona tũcemanie town ndũngĩenda ũndũ tũrahana ta tũrĩ twakorwo hamwe tondũ tũcindanaga ũrĩa ngwambata ndĩ wiki korwo nĩ kũrio aya angĩ othe matigane na gũkũ thĩ tũcindanaga ũkorwo wĩ hero of your age group not mukure mwe hamwe muri inyuothe uguo ona angĩkorwo na maũndũ mangĩ moru kau nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo gũthoma atĩ nĩ twagĩrĩirwo Agĩkũyũ twambĩrĩrie ũhoro ũcio wa gwakana angĩkorwo mũthoma na mũndũ kanitha kena rĩrĩa ũramũhe biacara hĩndĩ angĩkorwo mumĩte itũra rĩmwe kena rĩrĩa ũrandĩkithia mwana wa itũra rĩaku kena rĩrĩa ũraririkana mũndũ mwarĩ nake high school wĩ gĩcagi mĩtaro-inĩ ũkamũgĩra angĩkorwo na matatũ kĩmũnengere akĩrĩhagie kana akĩrũgamagĩrĩre ruti gũkũrania so na ithuĩ rĩ o tũgĩkũranagio goka waheo wĩra nĩ Isabel rĩ ũrenda kũmwathũka o tũgĩkũranagia na ithuĩ tũgĩe mũtugo wa kũiganĩra ti ndakũrehe hardware-inĩ yakwa ũraikara hau mwaka wĩna kalisti gaku ũrethondekera customer akwa ũramandĩka contact ciao handũ hangĩ nĩgetha mwaka ũgĩthira ũthiĩ ũhingũre gaku harĩa mũkĩra ũrĩa na handũ ha wĩtĩkie Ngai akũhe customer aku ũrahũrĩra arĩa ũrakorire gwakwa matuĩke customer aku ũguo kau nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo gũthira atĩ wathinya makĩma ũrakora mũndũ nĩ aruta mũndũ kwao gĩcagi oka mwandĩka amwĩhoka mũno nake mũndũ ambĩrĩria kuoya customer a mũndũ ũcio akahingũra kangĩ hau kũgũithania gũtegana tũtige no twĩyũria atĩrĩrĩ my sister mwecimu maitũ wa county 2027 nĩguo ndaigua andũ makiuga ũgwĩtwo Liz rĩ auga atĩ kũrĩ andũ makoragwo tũguni tũkoragwo harĩa high president tũrigicĩirie na hatũma ndĩyũria atĩrĩrĩ kaũndũ gaka tũraumaga nguni rĩ nĩ nguni njũruĩ kana nĩ mwene Saitani rĩ Saitani nĩwe mũruĩ kana nĩ araika ake othe ndio nĩ araika oru na Saitani gũtirĩ mũndũ mwega no he ũrĩa ũkĩrĩ munene wa nguni nguni na mwene nĩ andũ oru nĩ tuke kaũndũ ga kũblame atĩ Jeff nĩ mwega nĩ gũcimani wake ũkorwo ũtarĩ mwega by the way wĩ mũru ũguo tũtige kwakĩrĩra maguta acio nĩ andũ oru namba 2 nĩ agweta mũgathe Uhuru wa Kenyatta niĩ ngĩikia ritho rĩakwa mũndũ kandi ya kũhotana kana karĩa keragwo ũrĩa ũkahinya switch ya kũhotana 2027 nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na kinya angĩkorwo ta rũrĩrĩ twanona ta tũhĩtĩirie rĩngĩ na kũmbĩre kwa gũtũkũrĩria mũthamaki 2027 nĩ ihinda rĩake rĩa Ngai araheo nĩ Ngai kũhinya switch ya the next dispensation ya leadership thĩinĩ wa rũrĩrĩ ndaugua ũguo nĩkĩ ũngĩiga andũ arĩa me thirikari-inĩ haha na andũ arĩa me mũng'ethanĩro wĩke opinion scientific nĩ gũkwĩra atĩ mũng'ethanĩro wĩna numbers kĩrĩa thirikari ĩramakĩria nĩ mbia na nĩkĩo ũrona kũrĩa guothe thirikari ĩrathiĩ kinya kũrĩa mbere na kũrĩa kũngĩ kinya Karũri meharĩirie kũrĩa wega mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na gathendi angĩkĩrĩra andũ a mũng'ethanĩro ngari maguta mahote gũthiũrũrũkanga no Uhuru wa Kenyatta andũ arĩa manifestaga in politics yahuria biacara mendaga good governance mũndũ ũrĩa ũngĩmeta metha-inĩ na metĩkĩre gũthikĩrĩria mũno mũno nĩ Uhuru wa Kenyatta no ahote gwĩta andũ na mere nĩ tũrabatara bilioni 2 tũ support mũndũ ũyũ na andũ metĩkĩre kũ-invest kiugo-inĩ kĩu so Uhuru wa Kenyatta na nĩkĩrwo na andũ a thirikari maramũikĩria ciugo tondũ nĩ mararora makona ũyũ nĩwe wĩna kandi ya gũcinda 2027 Mheshimiwa Joshua Toro ajira ngũgeithie nĩ atũthikĩrĩria na mwalimu Jago ni ekũrĩa Kandara ndagweta guo nĩgetha nyitithanie na rĩrĩ wauga aramwĩra nĩ ngagũthomithia siasa nĩ Rigathĩ wa Gachagua wĩra president William Ruto nĩ ngagũthomithia siasa tondũ racimenya Rigathĩ wa Gachagua na andũ mamũrũmĩrĩire nĩ mareta itungati na kĩo kũ itungati no tuge kiumanĩte harana ha mau mũndũ ndatuĩkaga gĩtungati atahotanĩte hasa ndũbikamaga ahiro ũtarĩ ũrahota mau matuĩkire itungati cia rũrĩrĩ matoria kũingata mũthũngũ nĩrĩo maheirwo thũmbĩ ya ũtungati na andũ arĩa marenda gũkũra rũrĩrĩ mĩnyororo-inĩ ya thirikari ĩno ĩramahihinya magatuĩka itungati 2027
twarikia guikia kura Kenya bendinie Joshua hau reke tu Joshua mheshimiwa reke mundu cio ureke no ririkane nguri kiuria andika kiuria hau na guo ndiki tutige kuoya thumbi mbere ya hotani twanona andu mundu oete thumbi mbere akaihurwo ni roho cio akariganirwo ugoka kahotwo tutikambe kuoya go celebrate tutari turagia na the actual victory tariu haha twekora kwe mubira guthiana na mbere maniu makubungite bao igire magithi first half ngenda-inĩ ciothe makuingihũrĩtie nyĩmbo gwacoka Liverpool magira bao icio igire yathi draw makira tiga maniu macoka gukubungirwo ndagĩka ĩngĩ makĩhota ko mukongoyo na mauma naguo nuko maingĩrĩtie mwĩtĩo matũma bao igĩrwo mũng'ethanĩro nĩ tũtige kwĩta itungati mbere ya ũhotani twambe tũhotane rĩu twahotana tũtuĩke tũtuĩke itungati cia rũrĩrĩ thirikari ĩno rĩ nĩ thĩna wayo naguo na nĩ kuma ngũria nĩ kuma MCA MP mũndũ wothe tararuta wĩra nĩ ndiende hithe handũ ngũria atĩrĩrĩ tũĩ thirikari nĩ ta mũtĩ wa mwembe ũrĩa ũciaraga mukaria matunda no mugatiga muti oho no William Ruto na ni ukuritie kaundu kau ni mutongoria muthemba uri kuri ni kuringana na ni oyaga thirikari tari biacara no ngorora the first contact na nikyo ndera andu mundu wothe rahoya giti mukamutwiria haria mbere acemanirie na power ri abiheviria atia Jeff Okainoro ria mbere ingira gate ri amenya ni andikwo Inoro ri au miria ke bounceaga haria gate-ini ni gukena kamwe yagurio kamwe of course gikeno kiho kamwe tio na kamuingirire tondu ogwa behavior muthenya ucio wa mbere niguo turaga na guku President William Ruto haria geire contact ya thirikari ria mbere auma university haria 1992 atwikire muhuru wa biacara na thirikari insurance company kiambiria kumira kiambia kwihotera cia thirikari ajirongo magithi gwika maundu mangi yambirie gutransact na thirikari so we ona atwika president o thirikari ni biacara athiete ona mbere kuhura biacara so that is him tuyuria atiriri ucio turenda guthura nake ri oyaga thirikari ariki ngirikia nigetha uhe my sister unjithikirie njuria atiriri tondu ndona mundu wanyandikira message hajira ati nima andu matigoga kuhitha kagoti-ini ka kiama kiria kirairwo kia DCP kana kiria gigoka gikorwo nikio kirakuwa ruriri kuri na matuko tukurora mundu ona ogiokaga kiama-ini kiu turenda ri ni ukurutite wira kuri andu matuikite njorua a mathiko na njorua ohiki ati mathiko mothe maitura eho ohiki wothe kinya family ne magone ku manage time program ni uri andu maingihire nguria atiriri imwathani angirungamia gikuo na mohiki kirima-ini auge kuma riu kinya mweri 10 wa kanana next year ndarungamia gikuo kirima-ini ateti acio matikaga mathiko ati the only platform mena ne mathiko ri magwika atia tondu kuri mundu tari no ndungi wa gwika aroga maugana na mweri ndamutiganiria ndira murarira ngorago tutia guthurite ukio turiragie hapana twaguthurite uthio twetirie kira twagota kwetiria twetirie barabara twetirie thondeka githomo gia ciana citu turorere thibitari uhoro wa guko hikire it's not the main cause mwesimu alisi ingimaka muno angiuka ha studio augagi uria thiete mathiko maingi kinyona no ndai na project ekite ageirwa be ataririe project acoke akiuga na nginyitanagira na andu no twino tongoria wa kunyitanira na andu guthiaga event but doing nothing na nikyo bishop ora rahunjirie kuria githimu uraigwa kaneti andu hari kaundu areririe andu areria tongoria cia atiriri bunge muheagwo ni speaker ndagika 3 na ndagika 5 no koragwo uputite your point across na ka understandika niki mwoka mathiko mwenda kwaria ithaa tondu muraria maheni tondu haria hena ciugo nyingi hena maheni maingi so taruriri we must get serious mundu angikorwo ndarutite wira na ngwirire mia more specific nda quality ya dola twinao na more so tondu ni njui senate wira uria ingirutira county ndakwira governor wa Matangi ni arutaga wira Kiambu ni akite thibitari ungimuikaria thi icio murie niki kigiritie wake thibitari ikinya 10 na wakite 7 agukwira ndiri na mbeca cia kuigana uguo thina niki ni mbeca kuria Murang'a gwitu ali mwana theri matura maandamanaga makienda mandiko in permanent and pensionable terms woria governor Irungu wakangata akwiraga atiri nie kira kinjohete moko ni ati wage bill ya county iguru muno mundu uria twatumire Nairobi athia kamatheri
na nä araigua gavana nä ararä ra ndarä na cia kå igana rä ararega gå ka gå kaya nä kä ongongerere kä ondo gä a kaunti nä getha magavana madelive mo kang'ata kä a andå maroria atä rä rä angä korwo ndarä wa kang'ata kä a 2023-2024 rä gwatuä kire ta 2025 ngä rwo nä ndaumire na worio å kerwo atä nä budget ä rä yarä ho angä korwo mbeca nä cianyihire rä senate ona twathurä tie athiaga twethere mbeca rä arathiå rå ko mathiko na ndarathi senate gå twä tä ria mbeca surely å ria kä å kä u kä a Joshua rauga atä rä rä